Thutha wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwanirira kwambiriria mwaka ukite, mundu wothe kuma ituri ciothe cia thi ni aritikirigio kuingira guku bururi-ini atari na visa, ari njira imwe ya kuguciriria agendi na aigithia. Riu ataramu a maundu ma nanja wa bururi ni mamenereirie itua riri, makiuga ritibatie na ritireciritio wega. Lakini kusema ati ni visa ndio inafanya watu wasikuje, hiyo nafikiria kuna mtu alimpotosha rais. Kuringana na Profesa Macharia Munene, mbeca iria agendi marihagio gucera guku bururi-ini ni nini muno, na uguo thirikari yagirirwo ni gutabania uthuthuria wa kumenya niki kigiragia agendi na aigithia macere kwa wingi. Dola 50 ni ndu igiti ciringi 5,000 ona iti kitu akiona iti ngiri 8. Riu utwikete ati mundu ni agutiga guka ni undu wa ngiri 8 na mundu wina batari kuna atiratonyana andu marora makauma guku tondu kwina mathina mangi mokite makurutithia wira meikarire ona hihio ugitiri. Macharia ni athiete na mbere kuga bururi kuhingura mihaka yaguo kuri thi yothe ni ugwati munene hari ugitiri na uthii wa na mbere wa bururi. Jagiri ni iguka ni geka atia irakiwe goka yatonya na mwathi magikoguo ugitiri wata ucoka na thi andu akwambatira tucoke turi andu acio maroka mweri na ni wamenya gutina mawira matuike ni omeuka mwete mawira macio mothe na biashara kuri andu maraka ati ni kurathi ugu na mbere no kuongerera ko mata gukamareke koguo handu ha guthondeka mawira ni kunyihia. Niongereire kuga thi yothe ugendi gatagati ka mabururi matiganite uramatagwo kuringana na uria mabururi macio maiguithanitie, na uwa Kenya mahota kuhatiririka kuona matire na mweke wa gucera mabururi-ini maria mangi matari na visa. Ni athiete na mbere kuga aingi aria mekuhimbiria ikinya riri ni raia kuma mabururi maria matehotete magiuka gwetha miaramano guku bururi-ini, na uguo maundu maria thirikari irongoreirie kuguciriria ma agendi na aigithia mahota kwaga gukinyanira. Kuguo ri kweheria visa ri tikuo gutuma andu moke mundu utarokaga acha mundu utaroka ndeguka no mundu urokaga visa tio gutumoke. Riu Macharia ni oritie thirikari ithingate maundu maria mekuguna bururi na muingi waguo handu ha gwikirira maundu maria mekurehe ogumotu, akiuga mamwe ma matua maria thirikari ikoretwo igika ni magwikirirwo nganja. Oho ni endekithitie watho thingatagwo kihinyio na bunge ya bururi igakuruhanio ukinyaniria mogaruruku ma kiwatho niguo kugitira bururi. Oroto cio ni twarwo bunge na aria mekota kwaria na kuria ciuria morie ciuria ni ate kurathi na mbere bururi uragunika atia mathina meha ni wagire guthio bunge wariririo na ko ni gucenjia watho ri ugicenjio na njira yagiriire no ti kuga ati mundu mwe ni ukira rucine we ndaugona wacoga watuika ati niguo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.